Good gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyite ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV tabarira ni wonjoria na uthunduri ngwiraga the investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge na umuthi nguceretie mwena wa Mwihoko county ni ya Kiambu nikuo njamanitie na madamu wa power muno witagwo Shiro athondekaga shuma cia kunyitirira curtains ila twetaga curtain rods ni agutwira uria cithondekaga kuria ciendagia na ndeto cia muthemba tocio. Namba yako ya SMS ni 22488 hada Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ang'a wa Njoroge. Karibuni sana inyuothe, karibu sana Shiro. Ndirenda kugeithia andu witamburukie wega niguo twambirie program itu muthenya wa umuthi. Wi mwega mwiroreri wa Inooro TV, njitagwo Susan Wanjiru Karanja kuma 720 Holdings Executive Curtain Rods. Tuthondekaga cuma cia kunyitirira curtain na indo ingĩ nyingĩ. Karibuni kambuni-inĩ ĩno itũ. Shiro, no nyende kumenya kambuni yanyu mwambĩrĩria rĩ uria mukite mukurite nginya haria mukinyite muthenya wa umuthi kibiacara ona thengia hihi ya moritũ maingĩ ma kĩmbeca na ndeto cia muthemba tocio. Kambuni yambĩrĩirie 2014 hindi ĩyo twarutaga wĩra na moko, twathondekaga indo na moko. Ni twathondekaga rĩngĩ 100 pieces no kuma 2019 haria twanyitanĩire na Equity magĩtũteithĩrĩria kũgũra nginya macini. Thaici no tũhote gũthondeka 1000 pieces and more. Oho Equity ni matũteithĩrĩirie na kũgũra ngari ĩyo nĩyo tũkoretwo tũkĩdeliver indo nayo tũkĩgĩra material cia gũka ku manufacture na no matũteithĩrĩirie na kũgũra nginya nduthi iria twĩkaga deliveries nacio. No matuhete working capital tondu thaici ni turahota ku manufacture indo ingĩ nyingĩ to curtain rods. Gwetirio horo wigie shuma cia gucuria curtains kana curtain rods, hihi tiga tu curtain rods niki kingi mukoragwo mugithondeka thiini wa kambuni ino yanyu? Twina accessories, bracket iria nyita cuma icio, twina mahua maya ma guku mwico, cuma ĩyo ya neti ni ikiragwo end cap, twina rings, no tuthondekaga indo ta window stays, fasteners na hinges. On top thaici ni turathondeka door handles na kanyamu kangĩ karetwo slider karacinĩrĩrwo ndirica-inĩ. Bado ni turathondeka hinges cia mirango na gate. Ni we cama wa biashara ni customers. No nyende ukinjire hihi customers yanyu aingĩ mũno makoragwo makiria? Customers aitũ ni andu a hardwares, mundu uraka gwake muciĩ, contractors, developers na affordable housing. Thaici ni maratuhe wĩra tondu nona ni marabatara curtain rods, ni marabatara the accessories, ni marabatara door handles, ni marabatara hinges. Shiro no agweta wega muno horo wigie mundu wina nyumba, horo wigie affordable housing no akihute na kaune kega. No ni ukoraga he mundu Shiro ringi na nyumba yake ni aleketie mwaka riu ni akinyite hinda wekira curtains, agakora ni arabatara mundu ungithie kou nigetha amutare uria angikira curtains ciake, curtain rods, nigetha ringi kunyihia witangiki wa cuma gukorwo ringi athiri agura ndaihu yanyiha. Hihi mukoragwo mukiana services icio ati mundu no athie muthie na team imwikire quotation arore nigetha akorwo agiteitheka na njira ĩrĩa yagĩrĩire? Andu acio twina a team ĩrĩa ĩkoragwo field, ni maguka makuere quotation. They still advise you on the color ĩrĩa wagĩrĩirwo gũtũmĩra. Rĩngĩ nyumba yaku hakĩte rangi wa sky blue, ni magũkũ advise which color ĩgũtwarana na road yaku and they will take you through. Ucio ngi wa bata muno na ni ngwenda haha Shiro tarĩrie undu nguhota kunyita. Andu aingĩ muno maranjuria kũhĩtũkĩra SMS haha 22488 imported curtain rods kana cuma ya gucuria curtain ĩrĩa yumĩte nja wa bũrũri, neno yanyu mũrathondekera gũkũ. Niki kiu kĩngĩtũma njuge ndikwenda ĩyo ya kuma nja wa bũrũri, no ngwenda ĩrĩa Shiro marathondeka gũkũ Mwihoko Kiambu? Ndikwenda kuga cia China ni njũru, no citũ ni more stronger compared na icio cia China, plus ithuĩ ni tura customize according to the size of the window. Hena dirisha ingĩ cia U, ingĩ cia L,
ithuĩ twĩna ujuzi wa gũthondeka kũringana na ũrĩa ndirica ĩyo ĩikarĩte. Na nona China, it is just the straight road. Sito nĩ negotiable. Ogo nĩ price nĩ tũkwaranĩria tũiguithanĩrie. Ogo nĩ delivery cikurehwo harĩa ũrĩ. Installation nĩ tũkaga gũgwĩkĩrĩra ithuĩ enyewe, twĩna team ĩrĩa yũkaga field gwĩkĩra. Koguo ndũgũbatara atĩ gũtinda ũkĩdrill we mwenyewe, nĩ tũgũka gũgwĩkĩrĩra ithuĩ enyewe. Andũ a hardwares hena kiwango kĩrĩa wagĩrĩirwo kuoya, na hau rĩu nĩho tũingagĩrĩra ũhoro wa delivery at a small fee, tũgakũrehera nduka-inĩ yaku kũringana na indo iria ciothe ũrenda, the rods, accessories ciothe, brackets, finials, end caps, kila kĩndũ. Ona mũndũ wa kamwe nĩ ũgũka, rĩngĩ wĩna ndirica ĩmwe, ona ndirica ĩmwe nĩ twĩkĩraga, nĩ ũgũka twaranĩrie, tũtibaguaga plans aitũ. Thĩ nĩ cenjetie mũno Shiro, na rĩu andũ ti ta ũrĩa gwatũraga tene gũthiĩ mũndũ na mbeca akuĩte na gathandũkũ cingĩrĩtwo ngari-inĩ mbuti. Maũndũ macio nĩ mokĩte mathirĩte, na wĩra ũyũ wanyu nĩ engaging mũno tondũ nĩ mũthiaga kũndũ kũraihu gũgĩtwara gũsupply na kĩrĩa kĩngĩ. Hihi nĩ mũhotete kũhĩmbĩria the new technology ya maũndũ megiĩ kũhũthia mũharanĩria wa kĩmbeca? One, Equity Bank paybill ĩrĩa tũtũmĩra 24/7 ĩrĩa ĩrateithĩrĩria mũndũ wa rĩngĩ wa hardware gũtransact mbia ciake, ndarabatara kũrehe cash, no gũtransact atũforwardĩre rĩngĩ message ĩyo. Two, nĩ matũhete insurance ya gũsecure macini citũ na mũno makĩria employees aitũ, just in case anything happen. Three, nĩ tũtũmĩra Easy Biz ya Equity ĩrĩa tũteithĩrĩirie tũkĩrĩha staffs aitũ na tũkĩgũra material cia gũka kũruta wĩra nacio, na bado nĩ tũkũhota gũ-track statements, bank statements very easily. He mũndũ ũrakuona mathaa-inĩ maya Shiro na akanyandĩkĩra haha akanjĩra no wende kũmenya kana nĩ mũheanaga training, one kũrĩ anake arĩa me macukuru rĩngĩ TVET, university na kũrĩa kũngĩ, and two nĩ mũheanaga training harĩ mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gĩkũ kiugaga atĩrĩrĩ mũkũrũ gaya wonie mũrũ na nĩguo gĩkũ kiugaga. Hihi kana inyuĩ nĩ mũheanaga training kũrĩ mũndũ ũngĩenda hihi kũmatha ũgĩ kuma kũrĩ inyuĩ? Angĩkorwo wĩ cukuru na no wende gũka kambuni-inĩ itũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ kĩndũ ta attachments, no gũka plus nĩ tũ-offer training kwĩ mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria wĩra ũyũ witũ, rĩngĩ arenda kũmenya more na powder coating, mau mothe nĩ tũ-offer-ga. Thengiũ mũno Shiro, nĩ watũtarĩria wega mũno, nĩ twakena mũno. In fact, andũ nĩ mamenya by the way atĩ curtain rods kana cuma cia gũcuria curtains atĩ rĩu itirathondekerwo China, itirathondekerwo kũrĩa kũngĩ, cirathondekwo nĩ Ashiro gũkũ Mwĩhoko, Kiambu County. Thengiũ, nĩ wĩra mwega mũno arutani na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega tũcio mũrathiĩ na mbere naguo. Asante sana. Good. Mweroreri ngwĩciria nĩ wakĩyonera ũndũ ũtarĩ wona kũingĩ, tondũ ngwĩciria aingĩ anyu marahanaga ta niĩ mũĩ atĩ curtain rods nĩ cia kũrehwo kuma nja wa bũrũri. Rĩu nĩ muona ũrĩa ithondekagwo, kamũtaratara ũrĩa gathiaga, maũndũ macio mothe nĩ mwakorwo mũkĩmamenya. Good. Itanathiĩ bureki, ndiĩ kana hihi nĩ ũĩ atĩ cuma ya mbere ya gũcuria curtain kana curtain rods yathondeketwo mwaka-inĩ wa 1892 nĩ mũthuri wetagwo Samuel Scotland kuma bũrũri-inĩ wa America. Ndĩroĩ rĩu nĩ wamenya, rĩu no tũmaĩ ndĩranyua oro tũnini tu, nĩ ndĩroka oro rĩu, kariũa kaingĩhĩte mũno, nĩ ndĩroka. Good.